Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni tuika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio ona thutha wa cira kwa wana taho otomire wigie gwethera mutigaire Jeff Mwathi kihoto giake kihuni kiria giatereire moyo wake na njira ya mutino wa kugwa kuma gorofa iguru nyumba-ini ya muini wi gatũ wa nyimbo cia mugithi na momboko uikene ta DJ Fatxo mwena wa Redwood Kasarani muini uyu ni onanitie guikara muturire wa kwihuga kuona ni aumbũrĩte cira ucio no acũngĩrĩirie muturire wake ugie na thũ nyingĩ oro hamwe na namba nene ya arata ake makimwitenga na riu ni gututhũkĩte debate na ndereti iria irathi na mbere nenda-inĩ thutha wa DJ Fatxo kwaga kuonekana Ruiru Stadium igongona ria Machete the King Jose Gatuturo na thutha wake guthie nenda-inĩ ciake na gukorwo akigathĩrĩria igongona riu na makiria ma ũguo agikorwo akirikanira na Kenya amwe na mashabiki make gwikinya igongona-inĩ riu haria arekereirie mbica yake mena Jose Gatuturo na kwĩra mafans make ati salimikeni za watu wa Nyandarua, kesho nayo ni Ruiru Stadium in support of our brother Jose Gatuturo, fikeni mapema igongona riria atekinyirie ona thutha wa mashabiki make kumwetera na njira nene ta huyu akiuga mkuu tumekungoja stadium hujafika gukionekana DJ Fatxo is still living in fear guoya na gwitigira gucemania na Kenya live andu makihithuria ati ari na guoya wa gucemania na Samidoh igongona-ini riu live he could never dare to meet Samidoh maitho kwa maitho uria ni angu wa Jeff Mwathi haria tonire rwimbo rwake rukiinwo ni Kamoko rwimbo ruria mainite me hamwe gukionekana ngumo yake thiete hotomete thutha wa kugundurwo hatire muini ona umwe ukoretwo agicabithia mbica ya DJ uyu thiini wa poster ciao oriri Fatxo erutanirie na kio kinene guthaitira njata yake ya uini guku akinyita ugeni andu na mafans make mwena wa Nyandarua next weekend kuria agatwara performance yake. Kikuyu Daily News, subscribe.